nä thinacara na nuthu tukirora maria me ngatheti-inä umuthi nä muthenya wa gatatũ mweri 22 mweri-inĩ wa July na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard bicane nĩ mũno ya Chief Justice Martha Koome na ngathĩti-inĩ gacoka kandĩka kiugo kĩmwe ĩkandĩka boycott. Ngathĩti-inĩ nĩ gũtarĩria ratarĩria ũhoro wa mũgomo wa mawakiri ũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Maroiga kwĩ magoti matarĩthiaga tondũ majaji mamwe ma magoti nĩ mambĩrĩirie kũhũthĩra magoti kwĩrĩra o enyewe atĩ jaji nĩ onekanĩte wega he ciũria batiĩ gũkorwo agĩcokia ciũria ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki na maũndũ megiĩ ungumania, no hĩndĩ ĩrĩa jaji tocio ona rĩu maũndũ nĩ mambia kũmũhobanĩria agateng'era o igoti-inĩ. No jaji wa igoti no agacoka ningĩ agateng'era akahanyũka o igoti-inĩ kũrĩa aru nake angĩ o kũrĩa igoti-inĩ akoiga gĩtĩrai, akoiga ndikwenda gũthuthuria, ndikwenda kũnyitwo, na gwacoka gũkarutwo nda gũkerwo jaji ũyũ ndakorio kĩũria oro na kĩmwe. Mawakiri maroiga aca gũtingĩgĩtuĩka atĩ jaji marahũthĩra o magoti marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩheana kĩhoto kũrĩ Akenya othe maigananĩirie gũkorwo nĩo marakorwo makĩgitĩra. Na jaji aya nao nĩ maretetera na makoiga ona ithuĩ tũrĩ a Kenya hĩndĩ ĩrĩa tweciria maũndũ maitũ matiratwarithio wega tũbatiĩ gũthiĩ oro magoti-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩogothanu atĩ jaji igoti-inĩ na nĩ areciria o igoti rĩu no rĩo rĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩmũriĩra. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Poison Love Gang on the run, na ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa arĩa metagwo aheani a mũcere. Ici nĩ gengi maita maingĩ ikoragwo cirĩ na wanadada athaka mũno mahana riũa na weciria moimĩte kũrĩa ũcericeri, no hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte oro ũguo ũgĩciria atĩ nĩ andũ mokĩte oro gwĩkenia. Aca makoragwo mokĩte kũhĩtana na mũno arũme arĩa macokaga gwĩkĩrĩrwo ndawa iria ciĩtagwo mũcere. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekĩkire kũrĩa mwena wa Lavington. He mũndũ ũrekĩrĩrwo mũcere na aracoka arakua, arekĩrĩrwo overdose na arakua. Ĩno gengi nĩ kũmenyekanĩte atĩ ĩrutaga wĩra nginya na arũme, no arĩa magĩkoragwo harĩa mũhari-inĩ wa mbere nĩ atumia, nĩ gwethwo marethwo nĩ marĩkĩtie kwĩhitha na gwacoka gũkoimbũka. O gengi oro ĩno nĩ ĩcokete yoimire Lavington, nĩ ĩcokete gũthiĩ kũrĩa Ruiru mageka kĩũndũ ta gĩkĩ na maiyĩte arũme erĩ ciringi 800. No andũ aingĩ arĩa makorete thĩna-inĩ ũyũ nĩ kĩhĩri kĩnene mũno na andũ aingĩ nĩ gũkira makiraga. Ngĩũria arũme nĩ megũkwĩra ndeto iria makoretwo magĩcemania nacio ici ciĩgiĩ ndawa ici ciĩtagwo mũcere. Ngathĩti ya People Daily, race for Kidiki seat after UDA loss. Ngathĩti ũrĩa ĩratarĩria atĩ maũndũ nĩ moru mũno kũrĩ Deputy President Kithure Kindiki. Kindiki nĩ mũndũ wĩ hatĩka-inĩ. Gĩtĩ gĩake kĩa Deputy President nĩ gĩkoretwo gĩkĩarĩrĩrio, no kũratuĩka rĩu maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria thutha wa kĩama kĩa UDA kũhotwo kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Karaũ. Gĩtĩ gĩake rĩu kĩana tarĩ gũtharanwo kĩratharanwo. Gaka ti kaũndũ kerũ, kaũndũ gaka nĩ karĩrĩirio gũkerwo atĩ Kindiki nĩ aracemwo. Gĩtĩ gĩkĩ kĩahota gũkorwo gĩkĩneanwo kũndũ kũngĩ nĩ kũrĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa maroneka no kwĩbanga marebanga nĩgetha makorwo makĩhuria gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kithure Kindiki. Ũmwe nĩ GKMP wa kũrĩa mwena wa Thia na gavana wa tamu ya kerĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga wĩtagwo Anne Waigũrũ. No gĩtĩ gĩkĩ tiga o andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya, no kũratuĩka nĩ kĩrĩirwo Joho, nĩ kĩrĩirwo Musalia Mudavadi, ona Moses Wetangula nĩ ĩrĩirwo, na ngathĩti ĩno ĩroiga nginya Oburu Ndinganga nĩ ta ĩrĩirwo, ndirĩ sure. No ngathĩti ĩyo nĩguo ĩroiga Kindiki ndeto ciake nĩ ironeka irathiĩ na mbere na kwĩhana gũtoga. Macio mothe nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard na itaingĩrĩire ngathĩti ĩno. Mũrĩmi no ndĩrenda gũthiĩ na mbere na gũkũhithũrĩria thiri tondũ we wĩkaga maũndũ marĩa mothe wĩkaga nĩgetha ũkorwo wĩna baida ũrĩmi-inĩ waku. Maũndũ ma ũrĩmi nĩ maũndũ very serious, ti maũndũ ma hobby. Koguo ũrenda baida na nĩ ũrenda mahiũ mega mena afya. Nayo thiri ti ĩngĩ, thiri nĩ kũhũthĩra irio iria ciĩtĩkĩrĩkĩte, na irio ici ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds, irio ithondeketwo nĩ ataaramu kuma kambuni ya Nice Mwea. Mena irio cia mahiũ maku mothe, mena irio cia ngũkũ, mena irio cia ngũrwe, mena irio cia ng'ombe, na thiri ĩno nĩyo ĩtũmĩte andũ aingĩ ũgakora nĩ marathondeka baida. Angĩkorwo ndũrĩ ũramenya maũndũ maya, ambĩrĩria kũhũthĩra irio cia Nice Choice Animal Feeds, ndũkerira na maũndũ maku mothe nĩ megũgĩkorwo me sawa. Koguo wathi nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, ĩtia irio cia Nice Choice Animal Feeds. Wenda kũgũra mũtu, ũkũgũra mũtu wa ngima kana mũtu wa ngano wĩtagwo Nice Extra Premium, mũtu ũkoragwo wongereirwo indo cia gũthondeka mwĩrĩ. We wendete kũrĩa mũcere wa Pishori ĩrĩa original, mena mũcere wĩtagwo wa Nice Pure Pishori, na handũ ti hangĩ hagũthiĩ kwĩhitha, handũ hagũthiĩ gwĩcokanĩrĩria meciria, handũ hagũthiĩ gũtwara bamĩrĩ nĩgetha ĩkene, handũ ũngĩingĩra wĩ ngari-inĩ nĩgetha wĩke shopping yaku na supermarket na kinyũrũ kĩa maguta, handũ nĩ harĩa Nice Digital City kũrĩa mwena wa Mwea. Ngathĩti ya The Standard.
kwina mungatherio wa mawakiri urorereirio ruhonge-ini rwa magoti na maya ni maundu marorereirio muno haria igoti-ini riria ritagwo ria Supreme kana igoti ikaru. Mawakiri gatheti rurenga mena king'oriko kinene maroiga ati majaji ma igoti riria ni makoretwo makihuthira igoti kwigitira na kwiriira o enyewe na makahuthira igoti nigetha makorwo makiurira kimuri kia maundu megie wigiririki hindi iria majaji mageka uguo. Jaji agutiika matikoragwo makiri na utiganu na aria metagwo jakara cia kawaida makaga utiganu na meci ya kawaida ta meci ya nguku na uyu niguo ndu uria uthiete na mbere na gucambicura mwihoko uria muingi ubatie gukorwo naruo na ruhonge rwa bata ruhonge rwa magoti. Uririkane magoti ni ruhonge rwa bata no nginya Kenya makorwo mena mwihoko na makiona maundu ma kihoto ni mekikaga guku magoti-ini no hindi iria jaji mambiriria gwika maundu ta maya a Kenya ni hakinyaga handu makakorwo matire na mwihoko na ruhonge ruru no hakorwo on hatire na mahitia monekanite na jaji ya igoti ikaru no gukorwo tu ati ni marekwirwo na magacoka gwikirirwo nganja giki ni kiundu kiiganu. Rugano ni ruheanagwo rwa Julius Caesar no gitagwo Kaisari ari mutongoria mutiku na mutongoria wari mwitigire kure mwana wa Roma na ari munene wa kijeshi nera gwati ari military genius no ni ari na mutumia wetagwo Pompea. Hindi imwe ni kwagiria na igongona ria atumia mari bati gukorwo makiingira igongona riri mari atheri na kimundu getagwo Publius Claudius ni kihumbikanirie gigitua tari mutumia. Kimundu giki ni giacokire kuingira igongona riri ndoiga igongona riri rikorwo riri atumia atheri na riri ni igongona riri nyumba-ini ya Kaisari. Horo ucio no acokire kurehe thina muno na gutiari na uira wariho ati mutumia wa Kaisari na mundu uyu ni magite na ndugu ingitwo ni ndugu ya ngungo no Kaisari ni acokire gute mutumia ucio akimute Kaisari he ciugo igire cia bata oigire to muhaka mutumia ucio akorwo ni anyitwo agitharia ni oigite ati mutumia wa Kaisari afatie gukorwo atari na ucukiro wothe. Mutumia wa Kaisari dafatie gukorwo ati ni arekwirwo na kaundu tagaka ka utharia kana kaundu ka wagi wa uigiririki ori na tondu mutumia uyu ni atuika ni ekirirwo nganja kana ni atuika wa gwikwirwo. Kaisari akiuga ona atanyititwo na utharia kiu kiari gitumi kiiganu gia kuga ni megutigana na nima no macokire gugitigana ni tondu tu ni akorwo ena kiuria arekirirwo ni akorwo na maroro ona atanyititwo na uira muiganu. Kigeri giki gia Kaisari nikio kigeri kiria kiho kuri andu aria me wabici-ini cia muingi na andu aria mabatie gukorwo matari na ucuke kana matigakorwo mari ekwirwo ori ona kuhana ati uririkane mwihoko wa muingi umanaga na maundu ta maya mageria maya meru magagitaririo ni ngatheti ino maria marathi na mbere na gukorwo magiukirirwo kuria magoti-ini. Koguo andu aria me wabici-ini cia muingi matibatie gukorwo mari na kiundu gia gwikwirwo. Ngatheti ino iratariria ndeto ici ciothe mutumia ni atuikite wa gwikwirwo na nima ni magicokire gutigana na mundu ugitagwo Kaisari. Andu magicoka gutuika ati ni megwikwirwo mwihoko ni megutena ruhonge ruria utongoragia na giki nikio kiundu kiria kironeka kuria magoti-ini. Reke nguhe uhoro uyu wega tondå rataririo nä ngathä ä no ya The Standard. Chief Justice Martha Koome o rĩngĩ ngathĩti ĩno rĩga mũrĩ-inĩ na kwĩna mathugunda merũ ma gũkorwo makĩmũingatithia kana mathugunda merũ ma kũmũingatithia gũkinyĩte handũ nginya mawakiri rĩu makoiga atĩ nĩ megũkorwo makĩng'athia gũthiĩ kũrĩa magoti-inĩ na kũratuĩka nĩ mekũgoma gũthiĩ magoti-inĩ kwambia mũthenya wa ũmũthĩ na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete wagagu rũhonge-inĩ rũrũ rwa magoti. Mageria maya merũ ma kũingatithia Koome nĩ macoketie thigithigi ya magoti na mawakiri kana tuge rũhonge rwa mawakiri rũrĩa rũtagwo rwa LSK na LSK ĩroiga atĩ jaji amwe nĩ marahũthĩra magoti gũkorwo makĩhitha na kwigita nigetha matigakuithio murigo wa maundu maria metagwo maundu ma wigiririki. No jaji aria marokirirwo ni maroiga ati ona mena ihoto cia gigatiba na ati ona hatire mahitia mangicoka gutuika ati hindi ria mona ihoto ciao ni cioinangwo ni megucoka gutengera o magoti-ini. Maroiga gutire kundu kungi mangitengera no matengerire magoti-ini o ta Kenya aria angi. Mugomo uyu wa mawakiri ni ndoiga urambiriria muthenya wa umuthi na urambiriria mathaa maya ma kiroko. Uyu ni ugwikorwo ndu uria ungirwo ati ni itacukiirwo irumu muno mawakiri mari moya making'ethania na majaji maria maroneka kari majaji mathiete kwihitha kuria magoti-ini na undu uyu ni ukite o riria onake Koome uria nowe chair wa kamiti ya JSC akoretwo akimurikwo na ni akoretwo agiukirirwo na njira nene muno. Kwina mahoya maigana ona kuria igoti-ini na maya ni mahoya ma kwenda Koome akorwo akiingatithio kuri andu maroiga abatie gukorwo akiingatithio na ndarero ingatithio ario wika ona majaji mangi ni marerwo namo macoke mahamurithio na ni hamwe na DCJ witagwo Philomena Mwiru. Jaji aria angi mokereirwo ni hamwe na Smokin Wanjara, Isaac Lenaora na jaji witagwo Njoki Ndung'u. Macio mothe ni mahoya ma kumaingatithia no othe uririkane ni matengerete igoti-ini kuga kamiti ya JSC ndibatie gukorwo ikimokerera na kamiti ya JSC magathie igoti-ini makoiga ndibatie gukorwo ikiamukira thitango
ici marorereirio jaji tu uria utari na thinikirerio cia kwirwo ati ni afati gukorwo akirutwo gitini ni jaji witagwo Mohamed Wasame no ririkane one jaji mweru igoti-ini riri ritagwo ria Supreme tondu okire kuoya ithenya ria jaji uria wiriga gukua witagwo Mohamed Ibrahim akuire mwaka muhituku Kome enyi kinyangetheirwo ni thitango ithatu ici ni thitango itemanitwe mbere ya kamiti ya JSC nicio ndoiga ati ici ni thitango kamiti ya JSC igiritwo ni igoti gukorwo igithikiriria koguo hena thitango ithatu irorereirio Chief Justice na aria mena mateta maroiga Koome oime athie biu na makoiga Koome ni arathitangwo na uhuthiri moru wake wabici ati ni akoretwo akihuthira hinya wa wabici na njira iria tagireire na ningi agacoka akerwo ati mitugo yake ni koretwo itari mitugo mirungereru ngucanio cia magoti na ruhonge rwa mawakili wa LSK ni cieheriirie muthenya wa iyo hindi ya president wa LSK witagwo Charles Kanchama arutire maritwa ma jaji 18 na afitha angi magoti aria mawakili meritwo magomere biu na matiguthie magoti maria maratongorio ni jaji acio LSK makigomera magoti kana tuge makigomera macira maria marathikiririo ni jaji aya maroiga meguthie na mbere na gwika uguo indefinitely maroiga meguthie na mbere na kugomera magoti ma jaji aya o nginya hindi ria igoti rikeheria mukana uria ugathikitwo ati jaji aya matingikorwo magithitangwo na matingikorwo magithuthurio o na macira mao matingikorwo magithikiririo ni kamiti ino ndagweta kamite ya JSC list ino ya Kanchama ina grupu igiri cia magoti maria mekugomerwo list ya mbere ina jaji aria mathiite igoti-ini na makaheo order ati macira mao maria matemanitio mbere ya kamite ya JSC ati macira macio makerwo matiguthie na mbere ha mbere hena Koome hena Mwiru hena Wajara hena Renaola na hena jaji Njoki Ndung'u no hari na jaji wa igoti riria ritagwo inene witagwo Anthony Obwayo hena Lucas Naikuni na hena jaji ungi witagwo Dora Chepkwony acio the jaji aigoti riri ritagwo igoti nene jaji wa igoti ria appeal ni omwe uhetwo order cia kuga kamiti ya JSC ati ndigukorwo igithikiriria macira make oni jaji witagwo Lucy Waithaka na ona ke igoti riugite ati kana mawakili maroiga igoti riake ni riguikorwo rikagomerwo tondu ni ritwo ati macira make matingikorwo magithikio ni kamiti ino ya JSC uyu jaji witagwo Lucy Waithaka ni arirwo ati ni arutire kana ni athitangagwo akerwo ni arutire kana ni atuire matua meri mataringaine maya ni matua megi cira mwena uyu wari cira wigi wa mugunda na gwatwika ati uria arutite matua meri moranitwo ni undu fati gukorwo githikiririo makiria arutite matua meri matararingana megi cira oro omwe wa mugunda omwe hena chief magistrate wa igoti ria kure mwena wa kibera witagwo Stella Atambo uyu nake ni aheirwo order ni igoti inene gukirwo ati ndafati gukorwo agithitangwo na thitango ciake cia wa mukiri wa mahaki itiguthie na mbere ici ni thitango enda gukorwo akirehererio ni kamiti ya EACC ni yugaga ati ni anyitire makiria ma ciringi milioni igiri iri kure mucie gwake cio Kimau na kamiti ya EACC koiga ati ici ni mbeca ciakiritwo thini wa muhuko wa laptop na EACC koiga ici ni mbeca jaji uyu kana mucirithanio uyu amukirite ciri cia mahaki Atambo we ni aregete thitango icio na koiga na mbeca icio itiari ciake akoretwo akiuga mbeca ciari cia murume wake ni acokire gukirira ihithukira riri ria mucie wake kuhurwo firigiceri no igiri ati ona kiundu giki gitiagirire kiwatho ni igiri ati maundu maria mekitwo nigetha mucie wake ucoke gutwika no ahithukirwo ni abitha EACC na mucie wake ucoke gutwika ati no wathurimo oigaga maundu maya matiakinyanire kiwatho ni agicokire kuhanyuka igoti-ini na igoti rikoiga ndafati gukorwo akireherwo thitango na igoti rikamuhe order ingitwo ni order ya urieri list yake riria ngugwetete ino ya LSK nayo ina afitha igoti na wale maheto urieri wa igoti ati nigetha matigathitangwo ni kamiti ya EACC ona kana kunyitwo ni ruhonge rwa DCI ha hena jaji wa igoti ria Machakos witagwo Josephine Mong'are uria nake waheirwo ugitiri wa igoti ati ndakorio ciuria ciegie mahaki maria meragwo ni mamakiria ma ciringi milioni 10 ni mundu wendaga guthitangwo ni kamiti ya EACC uyu niwe jaji uria wari cira-ini wacokire kurehe thina wa Raphael Tuju hena jaji ungi wa igoti ria appeal witagwo Sankare Ole Kantai uria nake ohetwo order cia igoti ati ndegwikorwo agithuthurio ni undu wa gukuruhanio na maundu megi uthuthuria wa kuragwo kwa muthungu oimite bururi wa Netherlands witagwo Tob Cohen uyu jaji na kenya akoretwo akiuga ihoto ciake ni itagararitwo na agacoka akaheo ugitiri wa igoti na acokire kuheo ugitiri wa igoti ni jaji witagwo Chacha Mwita wakiri witagwo Ahmed Nasir Abdullahi na kuri uguo aroiga ati mawakiri mabatie gukorwo ona magithie na mbere kugomera nginya jaji ira marutite order cia kuga ati kamiti ya GSC ndikarute wira wayo uri hetwo gigatiba koguo wakiri Ahmed Nasir aroiga ona tugithia na mbere na kugomera magoti ma majaji maria matengerete kwiriera na makihuthira igoti ona majaji maya nao marutite order ya
kuga ati kamite ya JSC kuruta wira bayo ona utubatie uko tukigomera magoti mao na ndeto ino ni rataririo wega ni ngathiti ino ya The Standard giki ni kiundu gikurehe githina na kirehe wagagu ruhonge-ini ruru rwa magoti githie na mbere na mareme gatheti ino riu igoti ni rehetwo ndeto njuru na ndeto ya kieha ndeto nginyaniru ya uria Albert Ojwang acokire kuragwo thiini wa thero ya borithi tareke nguhe horo uyu wega tondu ni urahoro urataririo wega ni gatheti ino ya The Standard kwari Juni 3 mwaka wa 2025 uyu ni muthenya uria Ojwang arutitwo kuria mucii kwao na acokaga kurehwo guku Nairobi borithi-ini ya Central no akirehwo ndamenyaga ati niguo muthenya wake wa muthia gukorwo ari muoyo tondu ni tarehagwo githinjiro guku akinyio no gucoka acokire kuragwo aingirire muoyo agicoka akirutwo akuite arehetwo na ngari ya borithi muthemba wa Subaru Outback rumu kuria ari oke aikio ino ni rumu ya haririirio ona atakinyite mahitia makeragwo ati ni athukeirie DIG witagwo Eliud Lang'at ritwa gutire mahitia mangeragwo enamo eragwo ati ni athukeirie munyinyi wa Inspector General wa borithi witagwo Eliud Lang'at ati ni amuthukeirie ritwa oiro ria watemanitio kana oiro ria temanitio igoti-ini ni munene wa forensic thiini wa ruhonge rwa IPOA uyu ni mundu witagwo Joshua Mutua ni wonanitie maundu maria maroneka me makumakania na maundu ma gugutwanda maundu ma njuragano na ni njuragano ironeka ya magigi Ojwang ni kuroneka wega mbica-ini cia CCTV uria rehetwo kuria Central Police Station na kuratwika okite ari muoyo ona ni mundu wetwaraga wega na maguru ndonekaga ari na thina no acokire kurutwo guku Central Police Station arikitie kuragwo uyu wari utuko wa Juni 3 gukia Juni 7 mwaka wa 2025 Ojwang otoguthiga etwaraga na maguru na akiingira borithi ni aroneka nginya akihura thimu video iria cionekanite cia CCTV ni ironania andu aingi muno no haha andu 16 aria ni wabata muno maundu-ini maya manjuragano no marathie na mbere na kuoneka afitha gatheti ino raiga mari guku the tayari guku Central Police Station no ayangi atandatu ni aria mamurehete na ngari ondagweta muthemba wa Subaru Outback ino yari ngari njiru koguo afitha othe aria marorotwo maundu-ini maya manjuragano ni afitha 16 mbica ici nironania wega borithi ino ya Central Police Station uri hana hena front office hari andu mathiaga nigetha magicoka gutuika ni makinya borithi ni hari na reporting office na mwena ungi ni haroneka hena hari andu mathiaga guthitanga kiria gitagwo petty crimes mwena uyu ungi wa urio ni kuroneka murango na ni murango uroneka no akuingira kuria gukoragwo na thero waingira he handu hari andu mambaga kuigwo kana holding room nigetha ucoke gutuika ni waheo rutha rwa kuingira thero haha ni o mundu ambaga kuhurwo firigiceni ni hari na handu haigitwo haria honagwo ni hakuigwo iratu na hakuigwo micibi ririkana thero nduingiraga na micibi koguo he handu haria wiragwo urute micibi no urute iratu nigetha icio icoke kuigwo karumu keho karumu gaka ni karonekana muthia ni haronekana hena kioro na hena murango ungi uronekana uyu ni murango uronekana wa kuingira thero na kwa thero kuracwika gukoragwo na maita meri he thero cia rume na he thero cia atumia kuri Juni 7 mwaka wa 2025 kindu ta thaa 11 na ndagika 32 ni kuroneka mundu rume waingira mundu rume aroneka na mufuto wa blue na jacket ile etagwo bomber jacket na ino ni jacket ironeka ina mikarara moko na karo-ini yake mundu uyu tukero etagwo PC James Mukwana police constable wetagwo James Mukwana kindu ta thaa 1 na ndagika Kenya PC nake wetagwo Samuel Ng'ang'a meno uyu Mukwana ni maroneka na ni makoneka makiingira wabici ya OCS wetagwo Samson Taram uria nake wina t-shirt ndune na mikara itukarete ndune na white na akoneka na mufuto wa navy blue Mukwana thutha wa ndagika 6 akoneka ni makuria kwa OCS akaingira haria parking kana agathie parking kindu thaa 1 na ndagika 29 cia utuko PC Peter Kimani akoneka akigira haria gogwetete haria front office thutha wa ndagika 4 uyu Mukwana nake akoneka riu ni hindi acoka oro hindi yo nake PC wetagwo Evelyn Kanyere akoneka ni aingira na moya na ugiuretwo Kimani thaa igire na ndagika 4 OCS Tarama akoneka ni ima wabici na kukoneka mundu rume wina nderu iria cietagwo nderu cia thenge nake nioka na roka na nduthi na magacoka makarugama makaria no uyu wetagwo Mukwana thutha ucio Kimani Mukwana na Kanyere makaingira cubicle kia mbere kana thero ya mbere kindu ta thaa igire na ndagika 14 guku maraikara ndagika 8 na ndagika 8 cia miario na maikaranga Mukwana wagacoka akoneka ni ima akoneka akiaria na mundu rume muceke uria uroneka nake wi haria mbere haria haborithi wi haria gugwetete hetagwo waiting bay akoneka makiaria akamunengera kindu kironeka tari kiburi mundu uyu gwacoka gukamenyekana onake no muborithi ni PC wetagwo John Gigi thaa igire na ndagika 24 Kimani na Mukwana makoneka makiaria muno na mararia kimurutio kindu ta ndagika 20 na maria hau thutha wao kana makiaria hau thutha wao
ni haroneka hena mundu rume onge wina kimufuto kia grey ni maracoka makoneka magika kiria kironeka tari handing over ni tagucenjania maracenjania na kiundu giki kia handing over mareka ta ndagika 23 Kimani akoneka agitafungwo maritwa ino handing over niguo ikagwo arume makarugamio mwena wao motho atumia makarugamio mwena wao rio thaa 3 cio tukuna ndagika 19 mukwana makoneka me miaru-ini na muborithi uyu ungi witagwo Ngigi o hindi yo hakoneka hena ngari njiru nene ngari ire itagwo ya SUV ikoneka ni yakinya mukwana agacothiria ndirica-ini na agacoka koima agathie thero akera Ngigi ahingure thero ya mbere na agacoka ageta mundu wiho muraihu mundu uyu ritwa riake rikaheanwo ati aretwo Jean Amitu Abwao mari atatu magathie nginya thero ironeka yakuhi na kioro makariria hau muno abitha aya eri ni maracoka makoneka ni moima magacoka na haria mbere hindi ino ni kindu thaa 3 na ndagika 24 mbere ya thaa 3 na ndagika 23 Ojwang ni aroneka agikinya guku Central Police Station ena iratu open na mufuto wa beige na t-shirt ya mufira ya buru ni aroneka oimetwo thutha ni arume 6 na ni aroneka ena mafengo arume 6 ni aria gukiugite makimurehete guku borithi-ini na aroneka ena mafengo o akinya akoneka ni uhoro wa mafengo na haha koya thimu yake akambiriria kuhura arume eri makamuoya makamutwara haria front office na haha niho maracoka guikara kindu ta ndagika 15 ngari ino yarehe Ojwang ikoneka ni yathie mufurithi uretwo Sergeant Sigei akoneka niyo ya thimu yake ni ahura akaria agacoka akaminengera mukwana nake akaria na thimu yo ya Sigei agacoka akamicokeria Sigei no ko haha ni haria instructions kana no ko niho maundu magicoka gukihoyanirwo rutha nigetha ngero ire gucoka kurumirira icoke gutuika ni yekika Ojwang haha niho aracoka akoyo agaikio thero kimundu kiria gigwititwo haria mbere ni borithi giki ngugite kiretwo Amitu gikoneka ni giathie thero ino ya Ojwang o hau kuratuika he mundu wina gicuka kia Maathai nake ni aroneka akiriunga nja wa thero mundu ungi wina huthi ya white akoneka ni oka akaria na muborithi uyu uretwo Ngigi nake agathie kuri arorete kuri thero ino ya itwarirwo Ojwang mukwana na mundu rume uria uma na nderu cia thenge na makoneka moimenete thutha na muborithi makaingira changing room mukwana akoima riu atari na nguo cia borithi akoneka ni oima na nguo cia raia na agacoka akagucia kanyiri kando makaria ndeto ikaheanwo muno uria maundu mathire na mbere no kindu ta thenya na ndagika 47 niguo mihango irathie na mbere na kuhiriria thero-ini ya Ojwang mihango ino ikeha muno na arume aya othe ndatinda ngitariria makaingira thero ya Ojwang na guku ni maraikaraga magaikara kindu ta ndagika 13 Ojwang thutha-ini kindu ta thaa 21 akoneka akirutwo ni aroneka ndari muoyo uyu ni mundu urarutwo akoneka ararutwo arikitie gukua ona borithi akumuruta ni maroneka magithie kumuruta marathie na gloves tondu ni moyo uyu ni mundu urikirio tayari koguo marathie makimenyaga ti mundu magira we muoyo marathi makimenya magira mundu rikitie kuragwo mundu rume ora uma na gicuka kia Maathai nake ni aroneka agoka na duster kihuraga mutrada wa thakame tondu Ojwang ahuritwo agoka ageitaga thakame koguo yaroka na kiduster agoka ahurite thakame yothe ria yoka igeitakaga na Ojwang uyu rikitie gukua akoneka akinyugutwo rogo ta murigo wago agaikio thiini wa ngari muthemba wa Land Cruiser na ngari ino igacoka igakura kindu ta thaa 7 na ndagika 20 koguo ndukagĩa na nganja gutire nganja ciho Ojwang ni kuragwo rageirwo thero-ini ici cia thiini wa police Central Police Station na ngathĩti ino raiga Ojwang ni kuragwo oragirwo ni andu mabangite kumuraga aya ni andu mamugirite kwao makamurehe guku Nyairobi na makimurehe ni mamenyaga moka kumuraga maundu macio mothe ni maratario ni ngathĩti ino ngicoka no guthie na mbere na kumurika maria maratario ni ngathĩti ino ya The Standard we muhuri wa biashara na ni urabatara mbeca cia naihenya cia kwihura njeki kana kwandandura biashara yaku Progressive Credit ni marakuhe rũni rwa muthemba o wothe na ningi magakuhe ihinda rĩiganu rĩa kũrĩha gũtaũkĩrwo maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩamũkĩra rũni kuma gwa Progressive Credit nĩo mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũkĩarahũka na gatonye wa Mbũgua na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ shangwe na vigeregele kũrĩ St Bridget Hospital Kiambu mĩaka 5 ya gũkũhe motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ marĩa itũra rĩngĩhoka na nĩguo gũkũngũĩra St Bridget Hospital nĩ marakũhe motungata ma outpatient consultation tũhũ na magakwehereria gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ motungata matiganĩte mweri ũyũ wothe kũmenya maingĩ megiĩ St Bridget Hospital Kiambu nĩo mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũkĩarahũka na gatonye wa Mbũgua na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ Kameme Kayuka Mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti
gacokereria tugathi na bena kumulika maria megatheti ino ya The Standard na uririkane murimi huthira dawa iria yagirire kunina na kuhukia kaima na mithemba yothe ya njoka na minyo hari mahiu maku mahiu ndirari horo wa ng'ombe ng'ondu o ndumwe na mburi ciaku na dawa ino tienge ni dawa thondeketwo ni ataramu kuma gwa kambuni itagwo High Camp. Dawa ino itagwo Force 1 ni njagiriru kuri mithemba yothe ya mahiu maria manini maria marogithia ona maria mena mahu no gure Force 1 na hena dawa itagwo ya Force 1 Super. Gicoka ngatheti no ya The Standard ndo President William Ruto rigene athundurite mubango mweru wa gucenjia muheanire wa mbeca cia githomo kiria gitagwo githomo kia iguru kana githomo kia university na colleges na koiga ati murutwo wothe ugwikora githi university na college ne kuheo mbeca ciothe iria irabatara cia mathomo ni thirikari na murutwo ekuheo mbeca ciothe gutekumakania murutwo uyu oimite kuna gutekumakania wihoti wake wa kimbeca ne kuonania oringe President William Ruto nenda gucenjia formula o iria we mwenyewe niwe warehire formula no arenda okiringi ningi kumecenjia na ngikorwo horo wa gucenjia formula no gukinyanira rigukorwo riri taria kana kairi ni kamya katena ria thirikari gucenjia model ya uheani wa mbeca cia githomo kia university ria ni ria president roka o ria kwina mathina maingi muno ma kimbeca thiini wa university cia muingi tondu model ria president we mwene arehire ni koretwo na utingia rungatheti no ikoiga ati ndari ni koretwo ikionania uria thirikari yagite gutuma makiria ma ciringi bilioni 57 cia githomo kia university na kiundu giki ni gicokete guthinikiria university nyingi muno irorete gucoerera nyingi ona ni kure mwiremereirwo ni undu wa mathire ona kumwarutia wira matikoretwo makirihika mishara ihinda-ini oro riu. President William Ruto regenerete borithi mahanyuke nigetha makorwo making'ethanira na kurana na njangiri iria ikoretwo igika maundu makomakania na iria ciagagitie bururi uyu. President oigite ati gangi cironeka cia wikinaĩ aracitire ni ugwati kuri ugitiri na wirugamio wa kibururi. President araria o ria guthiite na mbere na guthuka muno ni undu wa njangiri ni ikoretwo ikioneka igitinguria na igeka maundu gutari na guoya. Hindi ya campaign muhiano kure mwena wa Olkarau njangiri ciari na ngari cia goro muno, njangiri cionekaga cihumbikanitie mothio monekaga mena meciga ya hinya na tear gas na monekaga mena ngari tare na banesio ne kire kigangara borithi marugamite hau meroreire aya ne andu mokire matharikire aikia akura gutire mahetia mekite aya ne andu memerete gukorwo magika kihoto kiao kire mahetwo ni watho wa bururi uyu mokire mambiriirie kurathukirio mecinga na mokire mambiriirie kuhurwo na ndeto ikoiga andu ere ni macokire kuhurwo ni macangiri maya na makiuragwo gicigo giki kia Olkarau. Njangiri ta ici no ikoretwo ikionekana kundu kuingi ona gicigo-ini giki kia Olkarau kana mwena uyu wa Nyandarua ni monekire magitharikira rori ya kema kia DCP ona magicoka makioneka makigeria komishina na ici njangiri ciothe gukoretwo ikirwo ate iraheo hinya ni thirikari. Andu bururi-ini uyu ni matharikirwo na njira nene muno magatharikirwo me mathiko-ini magatharikirwo me makanitha-ini. Riu president aroiga njangiri ici ni gukorwo iking'ethanirwo nacio wega ni ruhonge rwa borithi na kera borithi mahanyuke ihenya nigetha makorwo magika maundu ma kung'ethanira na njangiri ici. Ngirikia na ngatheti iyo ya The Standard rugano rwa page 1 ngatheti ino ya Daily Nation na itacokete ngatheti ino ya Daily Nation o ringi murimi ndirenda gukumbulira thiri na thiri tienge ni kuhuthira irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ici ni irio thondeketwo ni ataramu kuma kambuni ya Nice Mwea na aya nio makureheire irio cia gikiro kia iguru, actually gikiro kiria gitagwo international. Mena irio cia ngũkũ, cia ng'ombe na cia ngũrwe na wenda umithio, wenda vaida, wenda mahiũ mena afya wathi nduka-ini gwitia irio cia Nice Choice Animal Feeds na ndugetikire kuhingicwo ugure irio cia Nice Choice Animal Feeds. Wenda kugura mutu na uyu na mutu ukuna supermarket iyo igukuhire ukugura mutu wa ngano kana wa ngima wa Nice Extra Premium mutu ukoragwo wina indo cia kuongerera afya mwiri-ini waku. We wendete mucere wa Bishori uria witagwo original uragura mucere wa Nice Pure Bishori na ngurire handu ti hangi ha gutwara family kana guthie gwika mucemanio wa kambuni kana gikundi kianyu gia atumia kana kia arume handu no haha hakuhi haria mwena wa Mwea Nice Digital City. Wewe thabarine no wingire haha uri irio ona kana uhuruke mena kundu gwa kuhuruka nyumba cia gukomwo hena supermarket hena kinywero kia maguta koguo maundu mothe magaikorwo me mega haria Nice Digital City. No ririkane hari icio ndagweta cia mahiũ ona molasses ya ng'ombe no megũgĩkorwo magĩkwenderia ici nĩ ng'ombe ya iria ĩgĩkorwo ĩkĩheo molasses. Ngathĩti ya Daily Nation uhoro wa uheani wa mucere gaka ni kaundu gatũire no kaundu gaka ni gakinyite ikiro cia kuguoyo hinya na kaundu gaka ni gathiĩte na mbere na kuongerereka muno. Airĩtu athaka ni kumbũkĩte muno arĩa mathiaga irabu-inĩ gweterera muno arume arĩa macokaga gwĩkĩrĩrwo ndawa ya kũmagonia. Ĩyo nĩyo ndawa ĩrĩa ĩtagwo mucere na maya maũndũ mekagwo nĩgetha arume aya macoke gũtuĩka nĩ mekwĩywo. Kaingĩ nĩ gathikũ ithano arume erĩ nĩ kumbũkĩte ũrĩa marekĩrĩirwo ndawa na maracoka maraijwo ciringi makĩria ma 800 gũkũ Nairobi. Ũmwe ekĩrĩirwo ndawa kũrĩa Lavington, ũcio ũngĩ agĩkĩrĩrwo ndawa kuria Ruiru ekiranira mucere ni kunatuika mathiaga na gengi kuratuika ikoretwo
ciri na atumia na kumwe ona gwakorwo ngengio ina arume akuheana maundu ma ugitiri nigetha atumia mangikinyitwo makorwo mena mundu wa kumoriria no ha hena ugwati munene ukoretwo ugithie na mbere he mundu uretwo Edgar Otach Mukua uyu nekireirwo dawa teno muthemba uyu wa mucere ino dawa ya kugonia kuri Julai 7 na ndacokire gwitiria mundu ucio ekireirwo gwicira gikirwo dawa nyingi na ni arakwire Otach agioka kuiywo kana gwikirwo dawa nigetha iyo ni acokire kuiywo ciringi 300 borithi maroiga mutumia wekirire Otach dawa no wacokire gwikirira mundu rumwe oge kuria mwena wa Ruiro o dawa roteno na guku nake ni acokire kuiya ciringi 500 riu ni kuratwika andu aingi makiria no gwikorwo ni monete ugwati wa gikuo na guthinikana ni undu wa gwikorwo magikirirwo dawa mutumia uyu mwekiraniri dawa njorua gwatwika ni oibukite kana ni amenyekanite kuratwika ikaraga Kasarani nowe na gengi yake riu ni gwithara metharite maundu maya ni mathiete na mbere na kuongerereka na makongerereka na njira nene muno na ngamucere wa riu titoria wa tene uyu ni mucere mururu pio mucere uratuma andu makue koguo anyway macio mothe ni maundu me ngatheti-ini rucini ruru nice